atongoria cia mainya iria ciumbite ngwataniro ya Azimio ni mathanganirie mucemanio umwe na wananyuki itanya-ini ni arikwo ri mitaratara ya uria makarugamia muhuraniri umwe wa giturwa kia ungabana rungu rwa Azimio ra umoja. Matongoretio ni mwandiki munene kiama-ini giki na uria nawe mumbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni maugite ona akorwo kiama gia PNU kiri ngwataniro-ini ya Azimio ra umoja Muriithi ari na mweke mwega wa ugacoka giturwa-ini giake angikorwo ni ekuingira kiama-ini kia Jubilee. Mtu ambaye ana macho haabii tazama. Mimi namwambia using'ang'ane na uchupavu wako na uchezee nje ya ligi. Ng'ang'ana ukiwa pale ndani. And I want to tell you, you have your governor as the chairman of the electoral board. Mwena-ini wake Ngabana Ndiritu Muriithi augite undu uria mwega hari ngwataniro ya Azimio ni kurugamia muhuraniri umwe uria ukang'ethanira na muhuraniri wa giturwa giki kiama-ini kia UDA. It is a process. Tunahitaji kuwa na candidate moja katika upande wetu. We will be fair as our is humanly possible. We are human beings. But our pledge to you, we Jeremiah Kioni here. Maya mahanikete oriri nake mwandiki mukarume ni sini ugiteri wa thini Ndagitari Karanja Kibicho amukirite atongoria amwe na muingi aria mathamiire kiama-ini kia Jubilee kuma kiama-ini kia UDA. Ndagitari Karanja Kibicho augite muoroto munene ni gutigira matinatigwo nja wa thirikari thutha wa githurano. Niguo thirikari ni guka makomethire na matigako magito ara kundu manga koro mate gufaita na maundu ma thirikari irie goka ni araini wega tene riu macio nimo maundu maria tukwa araini namo ihinda-ini o riu Kibicho ni areganite na ati thirikari ni irahinyiria ciama-nini kuingira ngwataniro-ini ya Azimio akiuga mareka uguo ni kwiendera riu ucio witagwo kwaragia maundu maria urahunjia kugaga tunyue maĩ gwatuka we uranyua waini no riu tondu andu aria matiretikia tondu mundu atura kibarwe wiki riu matiretikia ta kurathamo riu no nginya makethaga gitumi u Kibicho ni ara intimidate andu kungi nakuo kaunti-ini ya Kiambu gikundi kia atumia akũrũ mwena wa githurai ni mokĩrĩire munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na gikundi kia atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza makiuga ni makoretwo makĩagĩra President Uhuru gĩtĩo. Nĩ twarega mwana witũ arumwo, nĩ twarega mũthamaki wa bũrũri arumwo. Mũndũ akĩhoya kura nĩ ahoya kura ciake akĩmenyaga bũrũri ndũrĩ ũrauma moko-inĩ ma maithe. Ona mwanake ndegayagĩra mũgũnda atagairwo ni ithe ukaima githurai ukathie maguru bakuru na riu umuthi uyu ri turakuwerwo nja kari kike ngimamuremeka mwendaga ungi uriku ugoka tutirona ungi agi ugoka wa gututeithiriria twina tumia aya miaka mingi atikoni eguthii kurumana ni athii kuria cugoi kwao arumanire tiri-ini wa kuu kwao na tondu ndathiaga kuu arenda guka gutungwatia mung'ong'oto na ithuĩ ni twarega kugwatio mung'ong'oto. Atumia aya aria makenereire kugenerwo ni mutungatiri wa kanitha wa Delta Prophetic Ministries Bishop Elizabeth Thuya makiuga President Uhuru nowe makuranite ta mutongoria wa gitarũ gia gatagati ga bũrũri.